Leo thiini wa studio cia Kameme Kayuka Muingi twina mwana wa ithe witu witagwo Jane Wanjiko Kanywa. Jane Wanjiko Kanwa. Yeah, Kanywa. Wanjiko Kanywa. Na nyina wa siku uri your sister uyu ri. Ni ngwenda kuria atumia ameha tondu onoko makirio na githina ota giki. Inyui mukiona ri ni jagiru ni gwita Wanjiko nyina wa Wanjiko. Wanjiko ni jagiru ni kumwita. I mean sister yo. Nyagirwo ni gwitwo tondu cira ni wenda gukagirwo miena yeri na cokie ciuria cigana we ukuona atia maito ona ni nguona uguo gitumi ni tondu ndiraigua uyu ndoi mwana wake na ndari amuona so uri ungihota ku identify mwana ni sister yake all right na eno Kenya ni thino ni nini muno ni taruhi aiko ni tugiraga andu kuma okura roi tok tukamagira Mombatha ono mwana tukumuona gikeno kia mutumia uyu gikinyanire ungigwa ati ungiona mwana waku ona ndingihota kwerethera na tondu ni turi muona ari ukaigwa atia ningagoca Ngai ningakena ningigwa ta ndaciarwo ringi ritwa ringi andu tondu andu aria mataina ciana itutagwo maitwa ringi moru ringi andu makona tutaina kirigiriro ningakorwo Ngai anjehererie giconogo kiu giothe ona kono jetie Ngai ndathime na mwana wa muthuri wakwa na ningigwa kugoca Ngai muno muthuri wakwa etagwo atia ni hikite kuria Baruya-ini muthuri wakwa etagwo Maxwell Shivonje mwana we fwe haya leo Shivonje umwire daga kuwe ngoro athie na mbere na gwikira kio niguo Ngai ni akumurathima na kana amen angeko Ngai ni aturire njira iria ini itune niguo ni mikihate we higikite ndageremo gito wahingure na no ni tugayuga kura unchikana gako niguo ni tu githe Ngai daga korwo gikite maundu mega niguo ndenda urore kamera eno mwana ucio hi aya gukorwo tondu njanjo ni iroragirwo ni andu aingi muno na no nyende waririe muthuri ucio witagwo Mwangangi na mutumia ucio witagwo Penina niguo umaririe umere ni urenda mwana waku okay na please mwiroreri wakwa njitagwo Wanjiko turia ngugite Jane Wanjiko na ningihoya Mwangangi na mutumia waku Penina hindio ndamwita muri ndungata cia Ngai ria mwaheirwo mwana wakwa na mwena uma ona utihandu ndasainire tondu na kibande ndiari nakio no ndimurie na gitio ndinyihitie muno makiria haria muri tafadhali mujokirie mwana wakwa na ritu ndimuone na Ngai ni atuika wa kumurathima rĩu waririe mwana waku onoko riu tuti uria tukumwita na mwana wakwa ni hari ni ingiagwitire Joram Kanywa tondu wi baba wakwa ndiwe wetirwo maritwa mariku kuri uri no ritwa ni Mbukio no nguhoye kugikinya ukoni urandindorera kana wirwo igorigie mamu wanyu nionekete no ngwire o haria uri ugi ni hinde ria kundekera tondu toria ngugite ti ukwenda ndakwendirie ti ukwenda ndakuheanire o kana gugute ndekire kuringana nderirwo ni anene akwa na ndia no ndingihotire kurega tondu ndari munini muno makiria kogo ndakwihoya o haria uri ujokerere na niguo ikeno kia mamu wanyu gituka ya kuhinga asante thank you so much wow my sister we mwega ndi mwega riu uri witagwo njitagwo Margaret Wambui wa Githiuri riu tutuere ndagitari ni oragia miaka ni eragwo riu we wina ta miaka igana ndirathi kuutha miaka 55 yeah riu we wikaraga ku njikaraga Mariakani ya Mombasa guciarwo waciarirwo ku njiarirwo Gituamba kiriku Gituamba ugithie Matara gicagi gitagwo Gathugu ka Mibao-ini Sania Gituamba ni ndikui to ni njukaga ngerete yo ya Gituamba ni murekirirwo rami riu ngathie kuria mugunda witu Matara gwitu ni Gathugu ka Mibao-ini okay kwa MCA witagwo Mwangi wa Ndwati hau ni hega riu ri niki gia kurehe guku ndehetwo gwa Kameme tondu ndi mwana ndaciarire ndurite North Eastern miaka mingi na ngiciarira mwana kuo ambapo ni ndamurereirio kuu nginya gikinyia miaka 5 na ngamutwara nathario kuu na tondu ni biashara ndarutaga ri biashara igithite kihana terathuka
hau tarugamira hau ha biacara guthuka na benegera mundu we ha mwiroreri wakwa wa Kameme FTV na Kameme FM ciringi 25 wendenda woe thimu yaku na ihenya uthi haria SMS ino ndurehagio wandike kiugo thiguku otume gwe 21965 kiugo ke thiguku na nikiroka thiini wa screen ya Kameme TV otume gwe 21965 gunegere 25,000 Kenya shillings waikara thiguku yaku itonjo tondu thiguku ya mweri 25 na ngiri 25 na iraingirana wega muno wandike kiugo ke utume gwe 21965 my sister tugate biacara igikate igithie thi na tuciaritwo turi atatu mwanake omwe na muiritu nini munini ni last born na tondu Northeastern ndonaga tubece uguo ni sister ka sister yakwa hindi ria tari na namna na riu we nyambe tucoke hau ni we wa ciana cigana igiri riu ira wina cio riu ndina omwe okay haya kau uretha kari ko kanini niko kari kanini na niko ndatuite na getagwo John Japheth Githiori Githiori no AUEJJ Githiori no AUEJJ riu ndenda tuke hakura mwana riu de Northeastern ni ndehoire my sister anyitere mwaka omwe that was 1997 na ndaregire ni undu ndaikaraga na wake so I accepted kuringana na nie ndari na wake yari otambata trade na thutha wa mwaka ucio ni ndathia ngionaga mwana wakwa tondu nda proceedire tu Kitale na Kitale ndathie ni ndoka kuona mwana na ingiokire kuona mwana no mwaka ingetire mutumia uyu twinake nigetha twambate tukone mwana mutumia uyu twinake tako Margaret Jerry nio ingiciara nio ingirera na nginya riu hindi ndatigite mwana nio problem iria cianyitire mutumia uyu riu na andu akure kundu gwitwa makwa gatundu no twina nyina wa Boni na Boni ugeithike we hau gatukuyu mamu wanyu gwa Kameme kayu ka muingi guhingurira TV wona mamu wanyu ni akinyira gwa Kameme kayu ka muingi aya riu nyina wa JJ uguo ni murata wakwa wa miaka mingi piu ona nginya hindi yo ndi Northeastern no agiukaga na nio ona ngikagia andu ria atumia mari tuthiri twao uguo ni twathiaga gukiona mwana nake 97 na 97 ni ndarire Christmas kwa my sister na family yake na ciana na mwana ucio wakwa na ngimwahidi ni ngugira mwana April uyu nake mukuru ri mwaikaraga nake uyu mukuru ndaikaraga nake no hindi wari munene ndamuciaririire na 17.5 years so ari mundu mugima so riu uria ndehoyaga nyitirwo ni uyu umwe niguo hote kuruta wira nigetha hote gucaria kuria nguthi gwe station tondu Garissa ni gwathuka riu thutha wa guka kugira mwana mweri wena my sister ni muhonoku ona ni ahunjagia na ari nasi Ngorongo Health Center ajirire we ni aratwarire mwana cukuru na ari andika guardian uguo ngamwona thutha wa miaka ena undu ari na maithori maingi muno tondu ndiagiciaraga ndererwo na riu mwana uyu ri atwarirwo thukuru ku ndekunjira tondu aroiga mutwarite gikanitha ni ndakorirwo na maithori maingi muno maria matumire thie proceed kwi murwa maitu tondu niwe mukuru na niwe administrator ngikimuria kiria kingituma guthii uguo akinjira tondu ndina thina no muhaka ndeithio na akinjira we ndarona mahitia makurererwo mwana tondu ndiri ndiratuika stable uguo ni ndaikarire miaka ena na maithori maingi muno one ndofu ngithia kumera keindi kimwone my sister kanjira shakihurwo mbica nake akanjira tuhoyaga statue andu akethoriki uguo ndikamuingirie magerio-ini miaka ena ni athirire no ni undu ni ndariraga muno ri ndathi gwake akinjira ni undu wa kurira gwaku ri the punishment I'm going to give you kukuherithia na iherithia ria kuge gukinya 8 aragwathira mwana waku eguthoma nginya na ni ndirongereire miaka etagwo Jeni Mugure Njogu ari nasi hau Jeni Mugure Njogu ari nasi Ngorongo Health Center kai andu monaga mwana tari mburi thie na mbere riu ni ndaikarire ona maithori makwa na ngicoka ngianjiriria gutumira aria mathiaga nao kanitha-ini aratake ndathi ndatuma mundu amwira ari akanuma muno muico kabitha akinyingata gwake
na akĩnjĩra gwake ndikanakinye mwana wakwa rĩrĩa ngamwenda rĩ arĩkia cukuru nĩ akamũrehe so niĩ rĩu ndaraire na my brother mũico kabitha amwĩrire atĩ ndakaneana mwana itarĩ stable na nĩho nyonagĩra my brother ndoĩ ũndũ ũyũ tondũ my brother onire rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndathama ona kitari kĩu ndathimaria kani my brother ikinya rĩrĩa oire rĩa mbere nĩ kũhe inheritance ya baba nĩho nyonaga arĩ very innocent akĩhena gũkũ mwena wa Moro Moro rĩu njikarĩte rĩ mwaka ũgĩthira nĩguo gwokire bara ya 07/8 ũguo ndarĩ ũmwe wa athiriwa my sister akĩmoria mũrenda ndĩmũne mwana atwarĩkũ ndikũmũruta atarĩkĩtie form 4 ũguo rĩu ningĩ nĩ ima standard 8 rĩu nĩ akinya rĩu amũtware form 4 rĩu reke ngũrie mwana nĩ akinyire form 4 ndiũĩ ti ũguo rĩu ũkĩrwo rĩu agakinya form 4 mĩaka ĩgĩthira ya form 4 ona tiniera anjĩrĩria kwĩra nĩwe rĩu no igua ndĩrathiĩ through brother yakwa okay rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ũgĩtara kũringana na ũgĩtara nĩ yathirire ya mwana gũthiĩ form 4 rĩu nĩ twahũrwo kũrĩa rĩ nĩ ndarĩ njakĩrwo nĩ mwana ingĩ ndi ũrĩa gwathire akiuga nĩwe kũrũgamĩrĩra nyũmba ndarũgamĩrĩire so ngĩikara ndĩna thĩna reke tũrũge kuma ha gwakĩrwo tũke rĩu nginya rĩu thaa ici mwana ndirĩ ndamwona na thutha wa kuona ndarenda kũnyonia rĩ na my brother nake nĩ atuĩka reluctant rĩ nĩ ndonire ndihota gwĩtia mwana ta ndĩ IDP ngĩcoka Maria Kani ngĩgĩthiĩ ngĩgeria kũthiĩ ndanjĩrĩirie kwa Muhuri Human Rights ngĩthiĩ ngĩmeretha no rĩu ndamerethaga due to trust ndierethaga na gũthita I was requesting ndehoyaga onyone mwana mamwarĩria akĩmera nĩ njũĩ kũrĩa mwana arĩ kũmagia ndĩrenda na makĩnjoya makĩndwara kwa mũnene wa ciana o Mombasa akĩmũhũrĩra thimũ akiuga ndekwenda gũthĩnio ũcio nĩwe wanjĩrire rĩu no twĩtirie mwana kĩigoti-inĩ ũguo nĩ ndathire Tononoka Children's Home Children's Court na ũguo ndakwĩra tondũ nĩ mũhonoku na nĩ mũkũrũ wakwa na ũrĩa tũreretwo ndiathitangire gwĩ gũthita nda requestire ndeherwo mwana nĩ wa requestire mwana nĩ warehirwo nginyanagia no mũthĩ nĩ mwaragia nake tũtiaragia tondũ ona mangĩnyona nĩ acokire akĩmobilize family ĩkĩndenga na ĩgĩtenga mwana ũcio wakwa mũkũrũ tũgĩkorwo rĩu ithuĩ twatigwo tũrĩ ithuĩ rĩ na ũrũgamĩte oro hau nĩ ndĩrenda andũ acio ũngĩ Mr Producer the next group ya rũgano main ndeherwo the first group haya rĩu ithuĩ ũgĩtengwo na mwana ũyũ wakwa mũkũrũ hau ha gũtengwo ndĩrenda o gũkũririkania we mwĩroreri wa Kameme TV na ũratũthikĩrĩria gwa Kameme FM ndĩnaciringisha kũrĩ ciringi ngiri 25 nĩ ũndũ wa thigũkũ ya mweri 25 no nĩ iratona na ngiri 25 na thigũkũ ya mweri 25 andĩka kiugo thigũkũ ũtũme gwĩ 21965 ũnengere 25,000 Kenya shillings we wĩikare mũhuko waku wĩ mũhiũ na thigũkũ yaku yagĩrĩre bas rĩu tũgĩkinya hau rĩu kuma hau cira nĩ wacokirie akĩũcenjia Mombasa rĩrĩa arutĩirwo warrant ya kũnyitwo anyitwo rĩ mũthenya ũrĩa andĩkĩirwo warrant nake athire High Court Milimani akĩrũnji motion of agent kũu na ona anyitwo wakiri wake mokire nake o Mombasa Tononoka makiuga Tononoka ũyũ nĩ kagoti kanini na Milimani nĩ High Court wĩtuĩka rĩu cira no ũthikĩrĩirio Nairobi haya rĩu cira nĩ mwacirire ndwathikĩrĩirio ndũthire wathikĩrĩrio nginya ũmũthĩ ndũrĩ wona mwana waku ndirĩ ndona mwana ũcio arĩ wa 19 kĩ 1992 ũcio akĩrĩ mũndũ mũgima wĩna mũthuri ona my finally mathire igoti-inĩ itarĩ kuo makĩhinga makiuga mwana nĩ is an adult oh my goodness these are criminals onokorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa gũtrust mũno andũ ningĩ hena thĩna nĩguo ndĩrenda gũgũtara we ũratwĩrora nawe ũratũthikĩrĩria tiga gũtrust andũ mũno onokorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku mũndũ nĩ mũndũ rĩu mũtumia ũyũ wena thĩna mwana wake ndarĩ kuo ndarĩ amuona rĩu ena maithori mũtumia ũyũ atũrĩte ahũrĩire thimũ na kĩrĩro rĩu aretha mwana wake na gũtirĩ hĩndĩ mũtumia angĩhurũka atarĩ ona mwana wake kesi ici cierĩ cia mũtumia ũyũ wĩtagwo Wanjikũ nĩtiguo na mũtumia ũyũ wĩtagwo Margaret Wambui rĩu nĩ kesi igĩrĩ
ndironire nä cases ciagärĩirwo nä kũnyitwo na ũritũ mũno tondũ andũ aya megiĩ maũndũ maya nĩ andũ moĩkaine. Ũyũ nĩ your sister ũgwĩkĩte ũguo, nĩ your sister ũgwĩkĩte ũguo, na nĩ ngwenda kwarĩria family ĩtagwo family yao ya Gĩthiori, family ya Gĩthiori harĩa hothe mũrĩ Kenya handũ ya Roma. Please nĩ ngwenda ũndũ ũyũ mũikare thĩ ta family. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Mũgũre aneane mwana kũrĩa amũtwarire. Wĩciragia mwana atwarire kũ? Rĩu ũgĩciria kũringana na rĩu ũrona thutha gũkũ Nairobi nĩ arũnjire kuga nĩ amũheanire for adoption. Na akiuga amũneanire through Mama Ngina na nĩ athire gwa children kĩndĩ karugano ũguo we na nĩ ndathire kũu guothe na ndathi gwa Children Welfare Society makĩnjĩra matindiraga na ciana nene mũno mendaga kũndira na infants. Oh my goodness. Now So ndathi Mama Ngina nĩ ndonire rĩtwa rĩa mwana no kĩrĩa kĩarehire tafash nĩ gũkorwo my sister tu twarĩte mwana kũu na mwana ikarire mĩeri 2 ũguo kuma hau ndiũĩ etirwo ũũ no mũtwarĩte ndiũĩ no na ndiũĩ okire moko-inĩ make atĩa. Ũguo rĩu andũ aya makĩnjĩra thiĩ na mbere kwĩra my sister nyonie mwana kũrĩ ũũ no. Okay. Na ũrĩoimire gwitũ gatũngũrũ gwake gũka nginya Mama Ngina okire atĩa. Aciari aku meho? Aca makuire tene. Mũndũ ũrĩa mũkũrũ kwanyu etagwo ũũ? Etagwo Dr. Joseph Waweru Gĩthiori. Dr. Joseph Waweru Gĩthiori. Waweru Gĩthiori. Niĩ nĩ ngwenda family ĩno ĩikare thĩ tondũ nĩ mũgeretie cira ũkarema na ndũkĩremete no nyende mũiguane mwana arutwo. Thĩna ũkagĩra rĩrĩ maninyarĩ andũ aya othe macokire mwena wa ũrĩa wekire ũru atĩ ona mwana wao rĩu ũrĩa ũngĩnjĩta tata kwa mũhiano kana cũcũ ndangĩnguhĩrĩria hatirĩ thĩna no ũmũthĩ nĩguo kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona thĩinĩ wa family ĩno yanyu tũrahoya atĩ Ngai nĩ akũrehe ũiguano thĩinĩ wa family ĩno na mũtumia ũyũ nĩ arĩ ciana Mũgũre 4 ciana 4 we iguaga wega rĩrĩa arona ena ciana ciake 4 ono wake nĩ nderete na ndarerire itarĩ na mwana ũyũ. It's okay. Rĩu no nyende roho wa Ngai athingĩrĩre cira ũyũ na niĩ nĩ ngwenda your brother Joseph Waweru aingĩrĩre ũndũ ũyũ tondũ nĩwe kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ na kĩhĩ gĩkũrũ no taithe gũcokana andũ macokanĩrĩrwo mwana waku aneanwo. Enda ũrore kamera ĩrĩa mama kamera ĩno mwana ũcio waku harĩa arĩ na ya gũkorwo nĩ arerorera Njanjo ũmwĩte marĩtwa make ũmwĩre we nĩwe nyina na nĩ thamwetha no mwĩre wĩna ruo rũingĩ mũno. Rora kamera ĩrĩa ambĩrĩria. John Japhet Gĩthiori niĩ mamu wanyu niĩ mamu wanyu ũrĩa gũciarĩte na ngakũrera na ngagũthomithia nginya nursery Garissa na kũu ndagũtwarĩte gwa tata guo tini ndoigire ũheanwo kũrĩa ũrĩ na nĩ ingĩenda gũkuona no nyende umĩre tondũ niĩ ndiaremetwo nĩ gũkũrera na mũrũ wa nyũkwa Gĩtaũ atikĩ Gĩtaũ nĩendaga gũkuona. Niĩ ingĩhoya kũrĩa ũrĩ umĩra tu ũke tukuone nĩgetha ngoro citũ ihorere na ũmenyage niĩ ndingĩakũneanire nĩ ndarĩ na hinya wa gũkũrera. Na roho maitũ nĩ ngwenda warĩrie Mũgũre wanyu ũmũthaithe ũmwĩre aringwo nĩ tha akwĩre kũrĩa mwana waku. Jane Mũgũre hĩndĩ ĩrĩa warĩ na thĩna nĩ ndagũteithagia regardless kana warĩ na mũthuri kana ndwarĩ ndakũroraga ta mami witũ tondũ mami witũ nĩwe yakwa ndatuire gwaku nĩkuo mũciĩ na ndiokaga kũu ndĩna njĩra ya gũkũmena. Mwĩre tu rĩu akwĩre tu aringwo nĩ tha. Ringwo nĩ tha ũmenye atĩ maithori mau ndĩraga nĩ gũkorwo mwana ũcio ndamũciarire we wĩ ndaciarire baba na nĩ wamenyaga ndendaga gũciara baba. Ringwo nĩ tha wĩtĩkĩre kũnjĩra ũrĩa waheire mwana ũcio gũtiramakania wamwehanire na njĩra ĩrĩkũ ta ũnjĩre mwana wakwa waneire u tondũ nĩ mũndũ ũkĩũĩ. Okay, thank you so much mom. Ngai witũ aroigua kĩrero gĩa atumia aya erĩ me thĩinĩ wa studio cia kameme kau ka mũingĩ. This is painful na ti mwana wathikire. Oh my goodness. Era tũhoe.
ndenda atumia acio mũrũgame tũnyitane moko, mũnyitane moko. Na nĩ ngũkuĩte mbica. Mbica ĩyo. Enda urehe o imwe na ihenya mam, na ihenya. No meaga. Aya. Thank you. Gaka kai ha karugamite. Aya. Okay, ndenda urugame munyitane moko. Kana karia turetha gaka karetwo JJ karetwo maritwa mako ni John Japheth Githiori ucio niwe wi hau mwana ucio wi hau munini. Ucio niwe turetha mbica yake ria wiki niwe no. John Japheth Githiori agikorwo ni uratuona ino ni mbica yaku wi munini. Mamu wanyu aguko studio, please weyumirie. Mamu wanyu uria mamu wanyu hasa eguko studio, please aikohe mundu uramumenya, please no nyende eyumirie. Ndira munyitana moko. Atuhoe Wathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia me gũkũ mena ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa ciana ciao, mena kesi ihanaine ciana ciao agakwendio agakũheanwo rũgano rũtaramenyeka nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Mwathani tũkeyũria kaya andũ matuĩkire nyamũ, ona nyamũ cia gĩthaka ona hiti cia gĩthaka Mwathani tiri ciaruta mĩtugo ta ĩno. Twahoya Mwathani ũndũ ũyũ ũkinye mũico na atumia arĩa mendeirio kana makaheanĩrwo ciana nĩ andũ Ngai. Nake muthenya wa umuthi urehe anointing ya gutuma ciana ici cokerere aciria me guku. Ndahoya Mwathani ati ungikarehe ciana cia andu aya guku Mwathani tumanyitithanie tutikariganwo no gucokeria ngatho na thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetikia, amen. Ngai no yo ngiona kiriro ungigwa kiriro kianyu na gwenda mwambe mume ni mukwaria na counselors itume hau na ni gwenda nitukwaniria. Ngai amurathime na mwike wega.